porcine chips and Greek salad. Koguo wakwa ni kuonio makinya ni mariko na nie ndikihariria irio cia muthenya wa muthe, but bere ndaya twambe tukimenye uria heho ratwarithia mundu gwitwo gakono. Good morning. Uhoro waku? Muratwarana atia na heho? Heho tige gutreat mundu wothe tahikaniti. Aya. Igwire andu cikutha. Maigwire tha. Yes. Pore sana, andu ni mari irio urugari umaga na nda. Umanaga na nda. Muthe kihumo ngumwiraga rucini ni kuri hot water bottles iria cikagio riri mundu agikoma ikahiuhio ri igaikara ikohiuhetie andu ha human jikori magethandekera rugari waku mageithie ngugeithia mwirori wothe wa Kameme TV. Uyu ni chef Gikono kuma kuria Stedmark Gardens niguo. Haya, umuthe waiga njuke mwena uyu, umuthe ndauga uke mwena ucio ngugutara mubira ni wagarukanwo magerio inde mayungu. Anyway, turaruga ki? Tukuruga pan fried fish fillet, tukumiruga na porcine chips, tucoke turie na Greek salad. Okay, right. Fillet itwe haha. Fillet ni weno. Yes. Na gwenda tutaririo riri. Kumenya atia fillet ni fresh kana ile wagwo ni kugura tondu kaingi, you know, ugitampa na kindu gigwitwo thamaki ni ukurara wodi. Ni ukurara wodi. Ni ukurara. Na no utokora gwitengeragia ngari. You know what I mean? Nikuruga turaruga. Koguo ri ungimenya atia fish fillet jega. Fillet jega ikoragwo one thing, ikoragwo boneless. Odri na mahidi. Ndi na mahidi. Ikoragwo fresh ginya ukimenungira ndikoragwo ikinunga ni iranunga thamaki no he thamaki ikoragwo ikinunga, yani ginya waigwa muruke wayo ni tabuthu ni buthu ni thuku. And again it's a white meat. All right. Okay. It's a white meat. Okay. Yes. Niwere genegetha riri tamari stuika leo kanyukania nao nigetha akorwo akimiona uguo niguo ikihana kuhihinya no ukihihinya ri uguo ni gukorwo ihana atia ugihihinya yageire gukorwo tukuga atia ni ta part ya breast ni huthu. Okay. Ti ni huthu nayo ukimihihinya uguo. Right. Okay. Haya, kuo iyo niyo fillet. Niyo fillet. Okay. Haya, tukinyukithia ru ikinya gwa ikinya. Haya, mbere ndaya tukwamba guthondeka marination ya fish fillet. Tukoya gathani haha uguo. Twina ginger, garlic paste. Huo tutikomeruga iri o uguo ikorwo i plain. Tutikomeruga uguo iri plain. Ka ginger garlic paste ntugwikira kanini haha. Goko nitubatara kuhiuhia ici pani. Pani ntugukorwo tukimehiuhia. Hiuhia kana njeterere? Ikira mwaki. Okay. Coke wikire tuguta tunini nigetha umiswet. There you go. Tigirite mwaki ta thitima ni. Haya, koje okay. Wikire tuguta tunini. Abo heke no ina mai hinya bohe serviette ya mihura hure. Me mai na maguta itigicemanagia. Ititwaranaga. Hota wikire mwana waki wa buru guku. Ojikire tunini haha. Wikire tunini. Okay. Nayo ici chips no tuguciya kana guikia maguta-ini. Icio nacio ni gutoast, not a saute. Oh, ni gutoast. Okay. Kidogo. Kidogo hivyo. Ongeza kidogo. Oh, there. Okay. Riu ni ku marinate ni. Riu ni marination yake. Ino ni white pepper. Ni fillet ito. Okay, white pepper. Twikire ona kanini hau uguo. Okay, we have salt. Gacumbi. Uha ni process ya marination. Ni process ya marination. No, marinate overnight. Nigethe inyite wega. No marinate overnight. No na you make sure ni wamiga chira-ini ndigakirare rinja. Fridge. Irare fridge ini. Riu hau uguo tugwikira maguta haha uguo naho. Okay. Yes. Ongerera. Eno ni kwira thierera kugwa. Saimo urenda niguo. Okay. Tukwongerera tuguta tungi tunini haha uguo. Okay. Ni marination. Ni marination. Ongerera. Maguta twekire kwa wiki. Ikira until I tell you. Soka ginya uigwe ku. Niguo. Turagwo thie pio ginya uigwe no aguthakiria ginya igwe ku. Aya, kugo ruke tumuonie marination hare thini wa kamera ina mdado. Kugo haha hena
hena na mirio hani na matigarite ke maguta hena ginger garlic hena white pepper hena cube no wikire ginya dark soy kana light soy kanini ugienda okay ugienda iyo ikoragwo i optional na riu ri soy ri nawe ni twekira cumbi ri riu nikio turauga ni optional tondu ciere ni taikiruraga riu hau ni ho gwikira fish fillet yaku hau nyuma na gaskiwa you pocket watura marima tondu tori wiguko tukumigirira pani-ini nigetha ehie ri no nginya tungimipoke nigetha nginya marination iyo iingire thiini uyu ungi pani ni ucio aikare kana ucio no eterere ndagika igiri ndagika nini muturature turima iyo ni chopstick no uhuthire kiria no uhuthire etagwo atia this fork homa no uhuthire nginya toothpick haya tugaga mutu ni wako dust kana no tuge mutu ni tuga ni binding agent tuma na mutu wa ngano haha uguo uhuthira wa ngano ukuhuthira wa ngano aca tu wa ngima na different ya mutu na cornstarch ni kino uhuthire cornstarch kana haha ni mutu wa ngano right cornstarch iko ya riri mostly iko ya guthicken soup riria wina kindu ta soup urathondeka uyu ni ahiuhire haya amunyihiria mwaki riu haha riu ni twikũrĩgĩtwo pan fried fish fillet iyo niyo turahariria mutu-ini waku niguo cio tutigwikiraga haha maguta maitu nimo binding agent titumbĩ no kũthinyonaga mundu wikiraga itumbĩ no ekire nginya itumbĩ nigetha mutu ucio riu wa ngano ukinyite wega very nice uguo na riu fish fillet no etinagio ikaruga fingers no erutaga fingers riu iri uguo tukumigirira pani-ini ina kamwaki kanini nginya ituike golden brown ucio wi sawa nginya ituike golden brown very nice riu ni pan fried fish fillet ina marination ya ginger garlic gacumbi kadogo maguta nimo me binding agent yaku na no wikire kindu gigwitwo dark soy kana light soy ucoke wikire mutu wa ngano niguo uhote gutuhe iyo kiria kia brown uguo ugacoka ukamigirira pani-ini no agituratura uguo mundu ukona chef agigika nigetha nginya marination iyo ikiingire nginya thiini ha tuwetere tuike golden brown mwakika uge sawa na nyongerere kanini tongerere kanini kanini. There you go. Uone wekane kiri haha. Na turamire na kirugitwo chips na Greek salad. Salad no tuhari kana ndina mihariririe yo. Salad ndi na mihariririe mingi. Na ihenya. Ni ndagika igiri korwo irikite. Iretwo Greek salad tondu ariri. The only difference between Greek salad na garden salad Greek salad ni tugwikira cheese. Greek salad ni ikiragwo cheese garden Greek salad no ikire feta cheese mostly area advisable ni feta cheese na feta tinyoneki kaingi cheese tukonaga ucio ni ikoragwo ikomo niriku ni mozzarella na parmesan rimwe ri ni ururaga muno ungigakimiona na turi ari uhoro wa kirugitwo cheese no ngere maguta pani ni tuongerere maguta kidogo mwena uyu naguo ni mwena wa upishi umuthi ni nie ndi guku ndiramwira DJ selector pulo no la select nie ndiraiga selector ni ndiracikia maguta-ini ino riu ni kindu gigwitwo fillet itu wakiona uria kihana tugakimigirira maguta-ini maitu nginya turn golden brown nigetha tukimiria na kindu gigwitwo pozin chips itoshi na chef pozin chips tugwikira butter gitunguru ina Spanish paprika ka golden brown kana nyadore meigirire twina slicer haha no mehe time kidogo diga haraka maguta mamesa ni na maguta tuongerere mithiururukirie maguta ciecieri dime ogoi na eno engi ya kumeima maguta
very nice. Nigirira hau umehe time kidogo. Nidona niweka atiriri. Ni ukomirutete ni ta yuma fridge. Do you dab nigetha yume uigo? Uigo, riu ndirekete atiriri irari freezer ine hwai. Riu ukamiruta ukamiga chira ine nigetha ikorwo ya freezer na chila. Ni kuri freezer na ni kuri chira. Chira ni the same na fridge? No. Chira, I think chira ni fridge. Your fridge. Okay. No, ni kuri fridge na freezer. Freezer ni no hehu fio. Koguo ona no ugure ume freeze. No ugure ona ume freeze. Yes. Na go take for a long time. Okay. Tu nigio ukamuta freezer ru gakiamba ukamitwa na ndukamiruta completely. Acha ndukamiruta completely. Fridge ni. Okay. Riu nigetha ite heho yo ni hena difference the heho ya chira na heho ya freezer ni tofauti na itiganite. Riu ni gukorwo itete heho. Okay. Tukumihe time kidogo. Nigetha riu mwena ucio ngikorwo githii na cuisine chips. Na ici uciekete atia? Icio no process yo iria ya kawaida ta chips. Okay. Ugashi tinangia ta chips, ugashi deep fry. Yeah. Then igacoka igathie to another recipe. Recipe ino ni ngukuhe. Niguo. Tugwakia mwaki twikire butter. Okay. Jakie? Okay. No nginya njikare ndi chonjo itigacure tondu ni ti chef. Ndahota gwika riri. Imwe cure. Kwira umugari uraigire ndaga imwe gucura no ndi gucura twi haha. Ndi gucura wi haha. Nditingitikira. Ta heka ya mugaka gakwika ati. Hakurwa ndikirore kana. Andi gitiga gwitigira ndanaruga. Gwitigira ndau ni kuhara. Ati gwitigira ta? Gwitigira ndau ni kuhara. Ana ni ngikire ya mbere. Tondu ni ndikije. Ona. The instincts are telling me. Tondu riko na instincts no ira apply. Nitukuongerera maguta kana mau mesawa? Tukuongerera tunini. Tunini. Okay. Koguo you wait until it turns golden brown. Na ungiaga gwikira binding agent ni gutuika i? Ungiaga gwikira ya kudust ri. Ni ya kudust. No wikire kiria ine pani ine. Ugithie kugarura yenyukane yothe. Haya, riu ici ngi cia keri. Uku battery tu. Hanini. It's not bad. Ino ingi ya keri ni haru turahariria. No turikie no ingi processing tukuongerera lemon. Eriku. Ya keri. Ya keri. All right. No ta riri. Turatoga. No ta itagwo ki? T-bone. T-bone steak. T-bone steak ri. No to uri ungithondeka ni kuri rare, medium rare na well done. The different types of marinations. Okay. Unigetha yo by the time we irakiuga. Ni kuhe butter. Butter i haha. Mano we na pressure. Pressure increases or decreases? Creases. Mwerori tuthiete na mbere kuhariria irio citu cia muthenya wa umuthi. Tuna kindu gigwitwo pan fried fish fillets na pozin chips na kindu turaria ni gwitwo Greek salad ni turaria na haha chef gikono arakorwo agikihariria kana agikimarinate ria keri na ni haha ni nie njerirwo ni selector wa Guan. No DJ. Ni DJ uguko mothe mware ya njuru na mugwitikia. Mutikajuria kiuria ni. Haha you wait until it turns golden brown mwena umwe ni ta muhiu na mwena ungi twenda kuhariria waru. Koguo tugekira pan into butter. Na ririkana o tugithiaga na mbere ndiganirwo ni gukuririkania uhoro wa mweke waku wa kwihotanira harĩa thĩinĩ wa *317# ugacoka ugekira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacoka ugethura between box number 1 all the way to box number 5 and you choose mbia iria hau thĩinĩ igakorwo ciaku no ukorwo wi muhotani witũ wa kana mbeca iria i hau nicio ciaku koguo we no guthura gathandũkũ gaku na ugagikorwo wi muhotani witũ. So try your luck nigetha ukorwo ukihotanira mbia na ukore nginya 500 o tugigithiaga na mbere tuthiite na mbere o wega. Haya butter ni ya melt ugwikira gitunguru. Okay. At the same time maitĩka turahariria yothe
There you go. Nugwikira ginger garlic. Gwikira kanini. Right. Kidogo tu. Yeah, and then toast. Yes. Huku ni kwa pozin chips. We have butter. Na gitunguru gitu. Na gwikira ginger garlic paste. Waru ni irikite na haha ni irakuigua. Ni irikitie gwica muno kama kawaida. Na mwena uri ungi ni turamarinate nguku ati nguku muthi hakiri ciakwa ci nguku ni niki fillet igi iyo ni twekira cumbi ria keri. I mean ti cumbi dimu twekira lemon. Make a lemon. So you have a different taste. Ebe tukumarinate na kindu gigwitwo ginger garlic. Koguo the only thing wongerera haha no lemon. Lemon peke yake. Okay. I'm not sure how uko kuhana atia section. Nitigetie bado hanini Kidogo. Mwena uyu kana uyu ungi? Mwena ucio. Uyu daru. Nitigetie hanini. Right. Okay. Riko riendaga patience by the way. Niendaga patience. Angikorwo we mundu wa mahanyuka. Ino ĩ sawa? Ĩ sawa. Ya mbere. Kumiteng'ura. Nio wa kumiteng'urira. Ici ni icuraga na ihenya. Haya, ikira ni ugwikira kiria? Okay. Riu wikire puzini icio. Ha ni ndirekirira waru. Okay. Waru citu ni cio ici. Waru ici ne hekiru eketwo kuma tigo ike maguta-ini hena kindu kingi. Aca, hatire maundu mangi tiga wikia maguta-ini. Okay. Haya. Riu hari icio haha twina mithemba iri. Right. Ihana ndukanie. Niyo eno ndirenda wikire nigetha utukanie. Watheru. Okay. Haha hena Spanish paprika. Okay. Na gabiribiri. Okay. No gabiribiri ugwikira kanini. Kado, eno ndimekire atia. Ikira eno ni Spanish paprika. Okay. Yuko jira dige. Ikira pio. Alright. Pozin chips. There you go. Yugo. Tosha. Nayo ni eno ni firifiri. Firifiri. So I go. No, a pinch. Ya go pinch yo ndo hekirio. No, give me hotha. Give me hotha kou. Yo wahota gwikira yothe. Kuhitane. Kunyitane. Alafu ndicikie atia? Hau hari ona mwaki kweri. Ongerera kanini ucoke umigarure. Ni nyihirie. Ndatumia. Haya, goko. Toast. Uka. Mo sigera. Sigera hari hamasi. Haya, geria na giciko. Icio ni mo gusigera riri. Kiarema. Okay. Icio ni mo gusigera hari reception. Kaba kwimenya. Nie njoyo kuhuga mboco. Huthu ni oi. Haya, riu mwena uyu ungi no ngoro ngithii na salad. Ate? Mwena uyu ungi no ngoro ngithii na salad. Okay. Salad itu ina nyanya. Ino ya mbere tumirute. No tumirute tumikire haha uguo. Okay. Ino tayari. Tugetie mwena umwe wena ngetha. Soke tugitie ewegi. Ino ni irekuria ina pole but it's fine. Rero riko ribataraga wetereri. Kwira ukahora karindo. Karindo ii? Ni ma. Ona njuka na ruga ri. Iraga na ruga. No guo. Guo. Riu mwena uyu ungi wa Greek salad ina cucumber, ina carrot, ina gitunguru na nyanya. Tugwikira cheese. Feta cheese. Wena feta? Acha tugwikira mozzarella. No, the advisable one ni feta, the feta one. So with this warus, what are we doing? Have I kotukanied them correctly? Yes. Ikira just a pinch of salt. Of salt. Okay. The kitchen is hot. Oh gosh. Oh pinch. Yeah. Kire good nani. Shone shubi.
waru citũ ciĩ hakuhĩ rĩu gwĩka atĩa? Waru citũ na actually ciatukana na cigũkorwo ciĩ ready. Icio itirĩ maũndũ maingĩ. It's like a very easy meal. Very easy one. No ta sote itarĩ maũndũ maingĩ. Oh, pani hana nĩ ũndũ wa mũtu? Okay. And it's okay? It's okay. Ũguo hana. Right. Aya, o ta ũrĩa ugire ici nĩ very quick meal, Na ici rĩu nĩ irio ũngĩrĩa anytime? Anytime. Ĩyo nĩ dinner ũngĩmĩrĩa anytime. Breakfast no ũrokere ici? Nginya breakfast ũrugarĩ ndumanaga na nda, ta rĩu kwĩna heho. Ta rĩu kwĩna heho. Ũrokere thamaki yaku. Rĩu na kĩroko ntwarokagĩra marigũ ma gũcamũkio ũtathiĩte gũtua kahũa. Ũrokere thamaki ĩta protein, waru ciĩta carbohydrates, na nona wĩna salad. Wĩna salad haha ũguo. Ĩkorwo ĩta greens ciaku. Coke ũnyue na gĩkombe gĩa cai. Wigwe wĩ very. Ndĩraigua mũndũ ũcio ũkore mũndũ wĩ sawa. Mtu ako sawa kabisa. Hiyo ĩ sawa. Fish fillet. Ici waru, horerie. Waru ciĩ sawa onacio. Okay. Ndĩcihorerie. Tiga gĩcure ningĩ. Ĩno ndĩmĩteng'ũre. Mĩrute. Nĩgetha tũigĩrĩre ĩyo ĩngĩ. Okay. Sorry. Twĩkĩre maguta mangĩ. Aya nĩ hiũhĩte. Ngũhe ũhoro ĩ. It's very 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 hot. Nyambe ndĩmĩnyihĩrie. Mũrũri tũthiĩte na mbere kũruga kĩndũ gĩtũ pan fried fish fillet na maguta. Ũkũmĩigĩrĩra hau gatagatĩ harĩa hatarĩ na mũtu mũingĩ. Okay, o haha. Okay, twĩkĩre maguta maitũ. Twamĩkũnja wega. Nĩgetha nayo ĩgĩũke ĩtuĩke golden brown. Ĩno ririkana ĩna marination ya kĩndũ gĩgwĩtwo nĩyongereirwo ndimu. Naongezewa ndimu. There you go. Na Greek salad mwena ũrĩa ũngĩ nayo. Tukiona ta ĩchonjo. Greek salad nayo nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Yeah. Yes, Merori na no gitwarĩria harĩa twere kana icio ici wanageria na rĩmwe nĩ wega ũgaikara ũguo ge spoil to kũrĩa to gũthũkũma kana wakĩremwo nĩ kũruga tondũ ta kũruga ti process ihũthũ by the way no na mbere ĩno ihũire indo waithiĩ kũrĩa stage mark ũkamera atĩrĩrĩ rĩrĩa kũhũra ngoroba thĩ kũhũra ngoroba thiĩ na mĩgũtha wakiuga ũrĩa tũirio twega. Oh, icio gũtinia round ina cucumbers, ina carrot, ina nyanya na gĩtũngũrũ na cheese. Very nice. Yes. Tuthiĩte wega ta wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere. Fillet itũ nĩcio ici rĩu no rĩu haha nĩ harĩa kĩhumo etagĩrwo. Ĩrĩa ati ara kũihũra. Nĩ harĩ ha kũihũra. Aroka gĩtuca. Kaĩ nĩ akona maica mega we nĩ wa gũtũcamĩra. Mũno. Nice. Onyanya icio wacitinia maita mana. Ndamĩtinia to cubes. Oh, cubes, okay. Cubes nene. Tũnene. No twĩkĩre dania. Thiĩte o wega. Biũ gũkũ rĩ. Ona rĩu tũtikĩrĩkĩte akwĩ kũheo ngoga. Kĩgerio nĩ mwekire? Kĩgeranio no kĩrathiĩ na mbere. Citĩkaga mweri mũgima. Oh, it's a whole month. It's a whole month. No rĩu kũringanaga na rĩrĩ na unit iria ũreka. Rĩu niĩ tani rĩu kĩu kĩngĩ ngakorwo nakĩo kuma Tuesday nginya Friday. Okay. Rĩu kuma Tuesday nginya Friday hatirĩ kũhũmũka.
Nĩ kĩgeranio. Ĩyo nĩ cheese rĩu. Ĩno nĩ cheese. No ũmĩ grate, no ũmĩtinangie tũnini, no ũmĩ melt. Aha. Okay. Kũringana na. No ũmĩ melt pia. No ũmĩ melt ũmĩitĩrĩrie hau igũrũ. Ũmĩtinie na no ũmĩtinie ũguo into. No ũmĩtinie tũ cubes tũnini. Na ndĩraigua na primary nĩ manjĩtie igerio. Cukuru yaku ĩkũhingwo. Cukuru ci hakuhĩ kũhingwo. Semester ĩno ĩthirire kana twarĩkia tamu? Actually ona mwaka ũyũ rĩ nĩ wateng'era. Ndĩraigire kũgarũrũka ĩno. Haya nĩ yagarũrũka. Mwaka ũyũ rĩ? Ũthiĩte mahenya. Mwaka ũyũ nĩ wateng'era. No nĩguo wega. Tũrĩkie wega nĩkũ tũrathiĩ? Kana maũndũ no kahora? Maũndũ no kahora. No nĩ ũĩ. He mũndũ ndakoretwo akiuga mwaka the level ya maturity anga ĩkoragwo by the time ũkinyĩtie mĩaka 25. No o ũrĩa mwaka ũrateng'era rĩ, noguo nginya the level of maturity ũrakora twana ona tuo no tũrakorwo twĩ matured na ihenya. Ĩkaga matirĩ hinya magĩkũra. Aca. Rĩu resolution cia mwaka ikĩanjia nĩ wasetete tũhana atĩa? Kana ndige kũrehe pressure. Niwache kuleta pressure. Cha kuleta pressure. No at least we no ũreka igerio na gĩkorwo yo no ũrathoma. No ndĩrathoma. Ũrathonga. Nyonaga mũtũrĩre ndũngĩkĩgĩa na maũndũ mothe rĩmwe ũkangĩrĩra kũrĩa kũngĩ nĩ kũrainama ũthiaga ũguo he kũmwe kũragacĩra kũngĩ nakuo nĩ kũrahĩa nĩ meki ũrahoria. And that's life. Actually ona ndĩkoragwo life ĩkoragwo straight. Ithuĩ no twĩcirie life ĩgũkorwo straight. Tukorwo nĩ kwĩhĩngĩca tũrehĩngĩca. Tukorwo nĩ kwĩhĩngĩca tũrehĩngĩca. Kana tũgakinya matuinĩ tũrio no wamwĩrire mũikarage ũguo. No wamwĩrire. Ningĩ rĩ Ngai akoragwo na plan yaku kuma rĩrĩa akũmbire rĩ nĩ arĩ na plan yaku nĩ oĩ. Na gũtikĩrĩ ũndũ ũkimumaga na thutha. Rĩmwe nĩ stress tũkoragwo tũkĩhe cia tũhũ. Yes. Very nice. Ĩno kende mĩnyihirie gũkũ nĩ tũkũnyua ndogo. Pole pole tu. Greek salad iko sawa. Tayari nĩ ũkũmĩona nĩyo ĩyo. Oh wow. Very beautiful. That's a very healthy meal. Very healthy one. By the way turarĩ ũmũthĩ. Greek salad no ũmĩkĩre nginya ici ciĩtagwo mint. Mint ĩmĩongerere kũu. No ũmĩongerere nginya mint. Tũrĩa mahuti mo. Ũmĩongerere tũrĩa mahuti mothe. Kiumo nĩ oke rĩu. Nĩgetha rĩrĩ. Tũkĩihũre. Tũihũre. Yani. Kwani iko kitu kingine? Hapana. Na ta rĩu rĩ, let's say ndĩna igongona ndagwĩta ũke ũndugĩre. What is usually the criteria ya kũmenya ũrĩa ũkũndĩhia and what not? Mostly ya kũmenya ũrĩa ngũkũrĩhia nĩ rĩrĩ. The number of packs. Andũ arĩa wĩ nao. And again menu ĩrĩa wĩ nayo. Kĩrĩa ũrenda. Kĩrĩa ũrenda. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩdeterminaga ũrĩa ũkũrĩhio. No nĩ ũtaraga mũndũ nginya atoĩ kĩrĩa arenda andũ marugĩrwo. Before ũkĩte nĩ ngũgũtara. Na nĩ ngũkwĩra andũ aya nĩ wega the advisable the menu ĩrĩa ĩgũkorwo easy nginya kũrĩ weũ. Na nĩ ũkũnjĩra kĩrĩa ngũgũra. Na nĩ ngũkwĩra kĩrĩa ũgũkorwo ũkĩgũra. Gone are the days cia andũ gũtũra riko marugucanagia thani. No ndiũĩ ũrĩa tariĩ. Very nice. Murari tu hakuhĩ kũihũra irio citũ. Pan fried fish fillet, pudding chips, Greek salad by the one and only chef Gĩkono thĩinĩ wa Kameme TV na ngwĩrire nĩ wega rĩmwe ũkaiga to gwetha ndũgwethera riũa-inĩ na igire nginya makiuga ndathĩa supper china rĩ. Ũngũrio no. Warĩa supper china gũtirĩ ũgũkũria. Nĩ mũrurumo wake. Mathĩna nĩ ũiguĩte karwĩmbo kau? Ndikaiguĩte. Ndikaiguĩte. Tũgũkorwo tũgĩthondeka tata sauce. Tata sauce. Aya no ararĩo na tata sauce ũyũ. Ĩno gwĩciria. Tũkũrigĩirwo nĩ cucumber nĩ hoho. Cigũkorwo cirĩ o haha ũguo. Aca. Ithatũ. Aya. Kũkũ gwĩciria gwĩ sawa. Kiumo mũthĩ ndiũĩ kana egũka mwena ũrĩkũ. Nĩ egũka. Mũthĩ nĩ ngũmũihũrĩra nĩgetha mũkorwo mũgĩkĩrĩa. Tondũ irio ikĩrĩ mwena ũyũ.
Right. Tata sauce ikoragwo na kinaki. Tata sauce ri ikoragwo iri orayo simple. Yeah. Tumirutaga kuma mayonnaise. Ya mayonnaise onayo ikoragwo iri sauce. Yes. So tukauga mayonnaise it is a mother sauce. To kuma mayonnaise ni gutunengera tata sauce na ni gutunengera Thousand Island sauce. Haya riu kwa tata sauce ri no wikire gitunguru chopped one, wikire mayo, wikire cucumber na no wikire ginya gherkins. Okay. Ethani hau ni ndu wa mihurire tondu mathaa maitu na murire magiite guthie ni ugutuonia kire tukwamba kuihura nakio ne yugo tukeba tuihurire taste witu ri taste ni weguka ni wona no ugitirorera uria kihana na ni akinyire ni ucio muhe masoya gutire na uru ambia heo masoya hau uguo guigirira fish fillet jigire o fillet okay na ni hiyo atheru wenda mwana we ni agekirwo beteku nikire yangu sina hata kata ajina ciara ukoigirira hau masoya-ini wau masoya iguru masoya na ne kauna kale kanya mukega muno haya kiuma ta serviette kana serviette hau siko taresa bibi tondu wagiuka kiria kuna ciothe asa ndeta hurereire ngiona keka udreka au kuria asa kiwere yaga ona kuria no wira kuria gorogera kuria ndare ona kuria no wira riu nigetha mwikirire chips hau cuisine nduke ngai ndiganirwo ni maitika aya na niguo haha thakarite haha ona tondu kumeta maitika methakai very metagwo puzzing no waruta wira uyu yes na ithe ndiakwirire how Lu no certificate to yagira no certificate ona mu ritu ru na deserve ko certificate oria kurakire ira mundi tigo ni kare bako kihumo kaka ugo ira ugo ganga mathina Greek salad there you go muitirire cio fio cio ni njega tongera kwa cucumber okay Ndio cucumber there you go kibo Gay. Nice. Yes. Haya. Yes. There you go. Ndio ngombe tatia. Ino ni tata sauce. Tata sauce. No. Not tata. Fata ni kile sauce. Ya vida. Yes. Hey. Tareke jererie ka saimukiria. Tumeno haha nigetha one. Mothe horo ni mwega. Uni ke masoya makwa nigetha njihurirwo. Like you need to taste for us you the best. Akiri nginya ha ri. Yes. Ha hatiri. Ndura ithu duga tukuhoya kiria. Kuria? Oya twagitiga twahero Pastor Rose. Ni hoya? Yes. Ni ithu duga tu nginya irio tia tu extra. Ugo nginya kuria ri. Turia extra. We've been in an extra way. Extraordinarily. Oh, kwabi wina ona ku. Eno. Ende me yara. Oega. Kame mudokire. No ega. Ria? Ni. Riu kwambia na keke nyambia na kagalama. Ni itameraga mugunda. Ambia na icio itameraga riri. Samba. Kanyamira thamaki. Haha ora tutiriru muno waru maitika. Njiga thamaki niko njega muno. Oh sorry. Uyu urakiria ri. Oh. Kanyambe ndikatigirira akirie muno ningi. Wewe. Very nice. Nekuga atia. Can you articulate your feelings? Riu harehera go mari safire. Ko niko kara ino ri. Tera gikorwa twire kuria tungika ati tungikiu no ani nginya ndugamire uri. Nduga kurugama mwikire nyamu icio ko jigagira. Icio na itirira. Njitirire guitirira. Ugitwiraga riri mundu angiuka kuria mwena wa State Mark angiuka atia. Kuria mwena wa State Mark ungitua guka ri. Uguka na kuria Bomas mwena wa Lang'ata Road. Uguo ni gimuthi akijurage na mahuti ehe. Honeke hena ici. Ekejikirwo sauce. Oh, hena soso. Bomas Lang'ata ehe. Lang'ata Road turiganitie na kanitha wa Sitam. Watu wagutuhurira thimu ni 0705 73 47 80 0705 73 47 80. Ningi ungibatara uguka urie chef Gikono. Chef Gikono ni 0799 563 862. Yes. Ucio no gukurugira. Niguo. Kiheire tools of eating.
Urahagaria kiria urahagaria iciko na ni ndikigwa ria tweka atiriri nigetha ukire mo ni ndugo ri ndukauge gwatie ki njae mahiga gwatie njae mahiga gugu ti kwega kaju ragitwe mithenya yothe thahite oi wata ehio no kahora tugire horo Torare hari hahiu nawe. Hadara ngo kuria harahu. Hata kile kile kehu. Kehu kile salad. Nile kwe mundu ekate kahora. Toigira na tukihiga gari. Umuthi na mrata wako wena birthday. Chago Joffrey Kinuthia. Nyakura. Nyakura fio ucio. Kumwendithia muthenya mwega wa gucia. Urona takinya 60k. Kinuthia Apollo take 60. Ni Kinuthia uria. Kinuthia uri ku. Miaka 60 yes and I rather mean happy birthday kama happy birthday Kinuthia yes Kaidi tole thamaki Riu ri tunane muthenya wari ero ucio ero ajete maundu maria mariko ma Friday mafai tiri ndungi yes eri ucio rithi wa kwivalita so ni gakunie ni twathakirwo karwimbo kau kaligo kau ka ni ndia thingira wa kawo gathina je murumo wa mathina kuria ndu moe marumo ukiteterera kuria ndaumire na githe rwaje no ari takiria sira wata tadirikania yeria twire tu amini ara ndikora kuburikani maitu hapo ndikora kuburikani thina uria twariire ndikora sitokere rucio Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.